Mwambũrũrũko ũrĩa Akenya makoretwo naguo igũrũ rĩa ũtingiaru ũrĩa monete thirikari-inĩ ya President William Ruto kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ũkoretwo ũkĩagithĩrio kĩene nĩ athiriti ake hakuhĩ na maabithaa gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ arĩa manyitĩrĩire atĩ mũng'ethanĩro ũyũ ndũrĩ na mũthingi o wothe, ĩndĩ President aratũngio marũrũ nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrĩa oimĩte. Every critic of William Ruto is comparing him with Daniel Arap Moi, as if there was only one president before him. It is unfair to find fault on the president based on where he comes from or comparing with a president who came from this community before. So tupatie William Ruto nafasi na tuwache ukabila. Unajua kuna watu wako na umaarufu wanafikirianga hii nchi ni yao. Hii nchi ni ya Wakenya milioni zaidi ya 50. Tupendane na tushikane. Kandi ĩno ya kũhitha rũrĩrĩ-inĩ rũrĩa mũndũ aumĩte nĩyo minista wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi arahũthĩrire wikendi hĩtũku akiuga atĩ mwambũrũrũko ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ nĩ macũngĩrĩro ma rũrĩrĩ rwa Jaluo kũingĩra thirikari-inĩ, rũthiomi rũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro wagĩire kĩene. But it cannot be a crime for Jaluo to be the thirikari. Manwadagi. Right now, because Gachagua has been impeached now, and the Luo people are finding their feet in government. Now the government is bad. Even entities like NGOs, civil society, the church, including the NCCK, is now finding its voice. This is certainly a conspiracy. That is defeatist. We are one nation under God. So please don't run to your tribal cocoon and give us that kind of trash. Mũthathaũri wa maũndũ moteti kuma kaunti-inĩ ya Murang'a Mwangi wa Gĩthĩnji aroiga atĩ ateti gwetha mwĩgitio kandi-inĩ ya rũrĩrĩ ti ũndũ mũgeni. Mwangi arongerera atĩ dalili ciothe cironania atĩ president nĩ mũmbanĩre thĩinĩ na nja wa rũrĩrĩ rwake na rũthiomi rũrũ rwaya gũkorwo rũrahũthĩka gũcokanĩrĩria thome wake. Kĩrĩa atongoria cia Rift Valley marageria gwĩka mara oya o ũrĩa kandi formula ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arahũthĩrire kĩrĩma nĩgetha rĩtwa rĩa kĩrĩa batĩre tondũ nĩ arahũthĩrire kĩrĩma na kuga atĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ndĩrahũra tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, ndĩrahũra tondũ ndĩraria cia Mount Kenya, aracokanĩrĩria kĩrĩma na kĩrĩma kĩroneka nĩ gĩkũmwenda. Na tondũ nayo ground ya William Ruto maybe kũrĩa Rift Valley nĩ ũndũ wa performance ya thirikari ĩrĩa hana no ĩkorwo teroneka atĩ ĩracoka thĩ nĩgetha mambatĩrie ratings icio no kinya mathake the emotional card. Rĩu emotions cia aikari a Rift Valley na makĩria aya a rũrĩrĩ rwa Kalenjin cingĩambatĩrio na kwĩrwo mwana witũ arathumbũrwo tondũ nĩ Mũkalenjin nĩgetha mariganĩrwo nĩ ũhoro wa performance moe emotions maciambatĩrie macokerere mwana wao me hamwe. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ kandi ya kwarahũra mawĩigwi ma mũingĩ kũhĩtũkĩra rũrĩrĩ yaya kwaga kũruta wĩra ũteti-inĩ wa ihinda rĩrĩ angĩkorwo mĩrũgamo mĩrũrũ ya mumo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo gũtua cira. Kwa mũhiano, igongona-inĩ rĩa rũrĩrĩ rwa Kalenjin mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret kũrĩa president oimĩte, mũkayũrũrũko wa kuga atĩ Ruto no nginya ainũke ũrathereririe kayũ ka minista wa mathako Kipchumba Murkomen na aragirio kwarĩria mũingĩ. Mahenya-inĩ ma gũtuĩkania ng'ongo ma Chepsaita, mũingĩ ũraumũrũrũkire mũnini wa president Professor Kithure Kindiki akĩaria ũndũ ũrĩa athathaũri ũteti manyitĩrĩire atĩ nĩ wũira atĩ kandi ya rũrĩrĩ yaya kwaga kũruta wĩra na bũrũri wa Kenya na ũrũmwe ũhana ta wĩiguithanĩire atĩ maũndũ mahĩngĩcanĩire andũ aingĩ bũrũri-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩte mahĩtia nĩkĩo kũrucĩte ground gĩcokanĩrie ground ũkĩhũthĩra emotions cia andũ no ũcoke ũrũnge mahĩtia macio nĩgetha 2027 tũtikanathi gũikia kura na kandi ĩyo ya ũkabira the emotions cigakorwo ciĩ igũrũ tũgakũnjanjagia atĩrĩrĩ beyond gũkorwo wĩ Mũkalenjin rĩ nĩ wekire 1 2 3. President William Ruto ona kĩnĩ ugaga ni mĩcemanio nginya ndĩmũiguĩte maita makĩrĩte matatũ mana akauga ni tiga nĩ andũ aya a Gĩkũyũ rĩ tiga nĩ andũ aya a Kĩrĩma rĩ ni ndingĩrĩ president ũmũthĩ na niĩ no nyende gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra tũrona maũndũ maritũ harĩ ni tũkwenda gwetha kĩhonia kĩa maũndũ macio. Wakati ya Kibaki kulikuwa na mlima kubwa sana, lakini Kibaki akienda
alikuwa anaulizwa kama anaweza endelea. Hata huyu William Ruto mnamdharau kwa sababu ya ukabila na upusi iko Kenya hii ya mtandao. Ataongoza na mtamtamani sungine. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Athathauria maundu mote ti manyitirire ati ona kuri oguo kandi ino yagiriire kurutwo githuri-ini no baciriri tondu wa uhoti wayo wa gututhura wagagu kuria gukoragwo na mutukanio wa ndurire itiganite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.